Eh, matatũ kũrĩ mwathani Jesu, matatũ kũrĩ mwathani Jesu. Ĩ baba witũ ũrĩ matu-inĩ, baba witũ ũrĩ matu-inĩ. We ũkae wagia mũthuri waku. Ĩni nganyua njohi. Ĩni Wanyua njohi atĩ ũkagoka ũkamũgia. Kandiranyua njohi, nĩ ũrĩkĩgũra, nĩ ũrĩkĩnyua njohi ene na ndũkĩrĩhe nawe ngũgĩ-inĩ atĩ. Ndĩinũka rĩa kenda. Hĩndĩ ĩyo ũrainũka rĩa kenda rĩ, wĩ mũrĩu. Drinking and totally. Ndakoragwo Kaĩ haha hahonokaga? Ũrĩa indo ciene ugage atĩ nĩ ũhonokete. No nginya ũrĩhe? Ĩĩ nĩ ũcio akĩrĩ guo muoroto wake. We tondũ ti mũhonoku nĩ aramenya kana wĩ mũhonoku ũkũrĩaga indo ciake nĩkĩ. Koguo warĩ indo ciene no nginya ũrĩhe. Eh, gwĩ thĩna kana gũtarĩ. Ona akorwo nĩ mũtumia wa mũndũ augage atĩ hĩ niĩ ndĩ wa Ngũgĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ataripa. Ona ta rĩu he gatumia kũu njikaraga gategaga tũmũndũrũme kũu. Rĩu tondũ gatikĩrĩ igego na kena mĩaka igana ĩ ona kangĩkĩgaganyũrwo nĩ mũndũrũme rĩ gagĩkirĩrĩria. Nĩ maita maigana wananyitwo njera? Ti njera. Ũgathiĩ njera. Nĩ ũrĩ wakoma njera? Nginya rũmande. Nĩ atĩa gwathiĩte? Niĩ ndetĩtwo mũrogi nĩ mũtumia tũriganĩtie nake. Hĩndĩ ĩyo tiguo twagĩkoretwo twakĩgana na gĩtonga kĩrĩa kĩangwatirie mũrimũ. He, kandakĩmenyaga kĩarĩ kĩũngũrũria. Ũgĩtuĩka ĩ wa mũhu ena ũrogi ena ũrogi, nĩ he ciarĩ kũu gwake kwa mũtumia ũcio to ngĩgĩrwo. Ndiacihutirie. Ngĩhũrwo mateke matandatũ, hĩ ithano. Niĩ ndakorwo handũ mũkawa-inĩ harĩa ndandĩkĩrwo cai na tothi nĩ gĩtonga. Ndoyanagĩrwo ngatwarwo kũu gwake ndegete gũthiĩ. Mũriũ akĩhũra mateke matano nake kĩrĩa na hĩ ithano na mwanake ũngĩ akĩhũra mateke matano na ndioire indo icio, indo icio cioirwo nĩ borithi. Rĩu tũtigĩbatiĩ gũkĩrĩra tondũ nawe ũtũheaga ũhoro cia gũtũkenia rĩ, wahũrwo hĩ gwathire atĩa? Ngĩrwo we twende mũkũrinũ utasemea ndani na no ndĩrandamwo kũu. Kũu njera rĩ thĩinĩ rĩ gwathiaga atĩa? Atĩ gwathiaga atĩa? Tũkarĩa ngima kĩndũ thaa ithano akorwo nĩ thaa kenda tũgakĩrĩa na mboco. Ũrĩa ũroka erĩrithĩtie rĩ, niĩ ngĩrĩ mũndinarĩ wa kũu, ngarĩa ta ngima ithatũ ngĩũka ndanorete mũno. Ndĩrakĩmakio nĩkĩ na nĩ ũndũ itekĩte. Rĩu athuri arĩa akũrũ manjĩraga nĩ maranyenda ĩ, ngũgĩ. Ngamera niĩ ngari ya gũikia ndikwenda. Nĩ ndaikirie ĩyo. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathuranire na wendi waku nĩ ũratuĩkire wa kũhinga ona angĩkorwo matanya maku matinahinga Ngai witũ arĩ o mbere. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnyitĩra na njĩra ya gũ subscribe, gũ share na gũ comment. Tũkwĩraga kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndiriganĩrwo nĩ gũcokeria andũ a bata mũno na andũ a mwanya matũnyitagĩrĩra metagwo Promito Sacco. Promito Sacco makwĩraga nĩ atĩrĩrĩ, rĩu wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩgĩa na nyũmba yaku. Na njĩra ya gũkorwo atĩ wathiĩ gwa Promito Sacco, marakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrabatara gũikara ũkĩrĩhaga rent mĩaka mĩingĩ mũno. Wathiĩ gwa Promito Sacco, marakwĩra mbeca icio ũrĩhaga landlord, nĩwe ũrĩrĩhaga. Nayo nyũmba thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ rĩ, ĩgakorwo ĩ yaku. Can you imagine? Mbeca iria ciothe ũkoretwo ũkĩrĩha landlord rĩ, korwo nĩ nyũmba yaku ũrĩhĩte, ona ũngĩarĩkirie tene. Nĩkĩo marakwĩra wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa Promito Sacco nĩgetha makorwo magĩgũtarĩria mũtaratara ũcio ũrabatara kũingĩra. Waingĩra kuo magagũteithĩrĩria mũtaratara wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgĩa nyũmba. Either bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ, bedroom ithatũ, bedroom inya, bedroom ithano, kũringana na ũrĩa ũkwenda. Mũgatarana, mwarĩkia gũtarana mũkena ũrĩrĩhaga ũna na ũna na ũna na ũna na ũna na ũna. Kwĩna andũ angĩ makoragwo nja ya bũrũri na nĩ mendaga matanya mao nĩ gũkorwo magĩaka. Na ndĩmeraga hingo ciothe mũndũ wĩ nja ya bũrũri atũmagĩra anko yake kana brother yake kana mũndũ wa itũra amwakĩre nyũmba. Agĩcoka Kenya agakora ndakĩirwo. Nyũmba. Rĩu rĩrĩ nĩ Promito Sacco ũke magwakĩre nyũmba ũmarĩhage o kahora oro kahora oro kahora. Ũndũ ũmwe wa mwanya na wa goro nĩ atĩrĩrĩ, marakwĩra megũka thĩinĩ wa kĩĩinĩ gĩaku, na kĩĩinĩ gĩaku nĩ marĩkũ update oro mũthenya oro mũthenya nyũmba yaku tũkinyĩte haha, tũkinyĩte hana, tũkinyĩte hana, ũkona kana hena adjustment ũgũkorwo ũgĩka. Weka macio me mothe, magakorwo magĩkuonia njĩra ĩrĩa ũkũhota gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩmakinyĩra nayo. Ĩtĩkĩra kũmarĩria kũhĩtũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku, nĩgetha ũgĩe na ũgĩ makĩria na magũtarĩrie we mwenyewe na ũmorie ciũria nyingĩ iria ũngĩhota kũmoria. Hau nĩ hega. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũkĩhetũka ĩmwe kwa ĩmwe nĩ twatũngana na mũndũ ũgwĩtwo wa mũhu twatũngana nake tũkĩhetũka ũguo na twakora nĩ endia mahuti ka ti kwendia kwendagia mahuti. Mahuti ndigũrĩirwo no tondũ nĩ twakĩaria na ũcio rĩ Eh. na ndamũhe namba yakwa no akĩndũmĩre rĩ Ĩĩ. Rĩu ndiakĩmenya nĩ ngĩendetie tondũ rĩu anjĩra rũciũ njeterere mbeca. Ũngĩtua kwendia mũgũnda mahuti ma mũgũnda ũyũ wothe ũngĩendia ta ma mbeca ta ngiri cigana? Ta magana maigana? Hĩndĩ ĩrĩa ndendagia nginya magoko ĩ, nĩ ndendagia kuma 12,000. Rĩu thaa ici wendagia mbeca ta cigana? Ah, itikinyaga, itikĩraga makĩria ya 3,000. Na wendagia oro mweri oro mweri kana nĩ rĩmwe? Ti o mweri, rĩu ta rĩu maya to marĩa mwagĩtigĩte marĩa magũrirwo. Tondũ mwene rĩu aragĩtua na thiarĩ nĩgetha matikamere mangĩ. Githĩ ndwona ndarora mwatigĩte nyendetie. Nĩ ndona rĩu nĩ hĩndĩ ũrakĩmera. Rĩu ngoma ndarĩ hinya. Ngoma ndarĩ hinya. No Ngai arĩ hinya wake. Nĩ tondũ rĩu ũcio ndarĩ kũndũ akũndũ rĩu maya mahuti mbeca icio aranete. Gũtirĩ kũmũcokeria ona akorwo ndakuongerera rĩ. Hathara na baida itwaranaga ũndũ ũmwe. Okay, thank you. Rĩu rĩ wĩ mwega rĩu ũrĩ okuo wega? Togũkĩrora rĩu ngĩkoretwo ndwarĩte Amba ũtũgeithie, amba ũtũgeithie mbere ya gũtwĩra ũrarĩ mũrwaru. Wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega Ngũgĩ. Ĩĩ. Mwathani wakũmenyereire? Ĩĩ no amenyereire kuma kwĩrĩgana. Ĩĩ. Ona moka marĩa maroka ndĩra mwathani tu ndĩrenda gũikara tu harĩa arĩ nĩgetha ihinda rĩrĩa angĩngĩra angĩre ndĩ mũndũ wĩthagathagĩte kana mũndũ ũmwetereire ndĩ o mũhonoku mahinda maya ma mĩaraho ndikĩiguĩte mathangania njugĩte Jesu nĩ mwathani nĩndĩrakenera wĩra ũcio wa ũtũmwo ĩĩ ndetiganĩria moko-inĩ ma mwathani ndĩiga guoko-inĩ gwake. Rĩu rĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na gwĩtĩkĩra gũkorwo atĩ mwathani akũmenyeire na akũigĩte wega na ũhonokio waku ũkĩrĩ o naguo. Kaharia oro nake twĩ nake nĩ wakĩmuona onake ndakĩrĩ na ũru arĩ o kuo oro wega. Hena ũndũ ũngĩtwĩra hihi? Waiga atĩ wahingĩria cabi nyũmba? Ĩĩ. Gwathiĩ atĩa? Topu ĩrĩa ngwĩkĩrĩte ĩ, ndacenjia ĩ, rĩu ndekĩra gatopu karĩa gatheru. Ndekĩra gatopu karĩa gatheru rĩ, tondũ nĩ ũkĩnjĩrire njũke rĩu hakiri rĩ, ndinaririkana kĩrĩa gũcenjia cabi, no ũcio ũcio nĩwe ngoma na nĩ mũhote tondũ rĩu ndagĩkinya kũu rĩ, ndigũgĩcaria mũndũ ũkĩrĩ na kĩrĩa na kĩrĩa na nyundo yake nĩgetha akĩndũkĩrie nĩgetha cabi ngĩrute nyũmba. Ĩni nĩgetha ngĩone gwa gũkoma kana ingĩgĩka atĩa. Nĩguo nĩguo. Gĩtũhoere twambĩrĩrie. Matatũ kũrĩ mwathani Jesu, matatũ kũrĩ mwathani Jesu, ĩ baba witũ ũrĩ matu-inĩ, baba witũ ũrĩ matu-inĩ. O rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcoka kũnduta mũcũngũ ca baba. Ihinda rĩrĩa ngoma akwĩhandĩte baba cũthĩria ngũgĩ ahĩtũkĩte na ndanyone baba amũthingo matu-inĩ na agacoka agoka gĩtaro baba. Cũthĩria ngoma ũmũthĩ nĩ ahandĩte baba na caitani ũcio nĩwe ndamwagithia kĩene mahinda ma rũcinĩ Jehova. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ngũkaĩire mũno baba Ũnyite Ngũgĩ na guoko gwaku baba, ũmũrehe na gĩthagathago gĩtaro baba, na rĩu mena Kahari nĩ makinyĩte gĩtaro na gĩthagathago Jehova. A Mũthingu wa matu nĩngĩcoka o nao kũmarathimithia baba, o na ciikaro ciao Jehova. Macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, nĩ thengiũ cũthĩrĩria ira ndĩratindire o nyũmba baba. Na wacoka kũhe hinya wa gũcoka gũka kwa mũnyaka baba, na ndacoka gũka gĩtaro baba, na rĩu nĩ nginyĩte mũgũnda baba, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũhe mũtumia wa John baba, nĩ tondũ wa mũthingu wa matu nĩ ihinda rĩa ngoma arehandĩte baba, nĩ twagũrana na mũtumia wa John mahuti baba, na acoka kũnjĩrĩra kĩrĩkanĩro rũciũ baba cũthĩrĩria mũthingu wa matu-inĩ. Andũ mangĩhĩtia nĩ macokaga mageka atĩ, makerira nĩ tondũ andũ a gĩtaro nĩ marerira baba, na ũnjĩrĩte mũndũ e mũhonoku agĩrĩirwo nĩ kũrekera mũndũ baba, tondũ mbere nĩ ũthingu, wa kerĩ ũkirĩrĩria, wa gatatũ wendani, wa mũthingu wa matu-inĩ nĩ tondũ wendani ũcio nĩguo watũma tũiguithanie na mũtumia ũcio ndĩmwenderie mahuti baba, nĩ tondũ wa mũthingu wa matu-inĩ ihinda rĩrĩa marona ta itarĩ kĩene maitho-inĩ maku baba. No we maitho-inĩ maku ndĩ kĩene baba. Nĩ thengiũ a mũthingu wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũcoka gũtũkinyĩria mahinda maya mũgũnda gwakwa Jehova. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ndagũkaire baba atĩ nĩ ngwenda agũri a makondo baba, na ngĩcoka ngĩgũra makondo, ngĩkora makondo mendetio baba, na ngĩcoka kũnengerwo mbeca baba. Nĩ nyonete guoko gwaku baba ngĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ baba ngĩkinya Mũcũngũca baba, harũrũkĩria mũndũkĩria wa kĩrĩa wa konji baba, ngĩcoka kũrũkĩrio konji ĩyo baba, njoke kũrara nyũmba yakwa baba, ngoma rauga ndangĩnyua baba, atĩ ndĩraraga nja baba kana ngũrara nja baba. Ngoma ũcio nĩ ndĩramwagithia kĩene baba, ngamwĩkĩra ndĩrandũma kana kaburi nĩ nja baba matuni baba ikimeni. Ngĩcoka kũririkana Ngũgĩ na mũtumia wake baba na aciari ake baba na mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina marĩ Kiambu baba hianyo baba, nĩ ndĩramambararia moko-inĩ maku, ndamaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mĩciĩ yao Jehova, na ndacoka kuohorithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mĩciĩ yao Jehova. Kũnene cia pepo cia ngoma ndasikirima nĩ andũ makana kaburi nĩ Jehova matuni baba itumene harũkia athuri 25 marigicĩrie mũcicio wa Ngũgĩ baba, harũkia araika 24 marigicĩrie mũcicio wa Ngũgĩ baba, harũkia nyamũ inya irĩ muoyo irigicĩrie mũcicio wa Ngũgĩ baba, harũkia nyamũ inya irĩ muoyo irigicĩrie mũcicio baba, harũkia araika 24 marigicĩrie mũcicio Jehova. Ndacoka kũminjaminjĩria mũcicio thakame yaku ĩrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ mũtharaba-inĩ Jehova matuni baba itumene kona cia pepo cia ngoma ndasikirima nĩ andũ makana kaburi-inĩ Jehova matuni baba itumene. Hangĩkorwo raini ya ngoma ikĩtio nyũmba ĩyo baba ya Ngũgĩ baba kana ya nyina baba, nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcoka na ngamĩte Jehova, ngamĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba. Hangĩkorwo harĩ ihoya rĩraikio nĩ athĩnjĩri Ngai baba kana hunja kana nabii Kiambu baba thĩinĩ wa mũciĩ wa Ngũgĩ baba kana kwa mami wao baba, nĩrĩo ndacoka kũrĩhũndũra ngacoka na kĩrumĩte Jehova. Ngĩcoka gũcokeria aciari a Ngũgĩ ngatho baba nĩ tondũ nĩo nĩo mahete mbeca cia kũmũthomithia baba, na magacoka magathiĩ gwaka mami baba, na agacoka kwenda arĩa mena thĩna baba, nĩkĩo ndĩramacoka macokeria ngatho baba na ngacokeria Ngũgĩ ngatho baba. Ndatiganĩria Ngũgĩ moko-inĩ maku na aciari ake moko-inĩ maku na mĩciĩ yao moko-inĩ maku, ndamĩiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo harĩa maumagĩra kĩhingo-inĩ baba, nĩ ndahanda mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na mwaka kenda rwake Jehova. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngiuma na njĩra na mĩthaiga kana nĩ Jehova athiĩ anange mũciĩ ũcio baba, anangwo nĩ mũraika Mikaeli njĩra ciake ithatũ na mwaka kenda rwake Jehova, ũngĩingĩrio ũgũcina ngũmũnĩ ciaku cio ciothe cingĩkorwo ciohetwo mũciĩ ũcio nĩ mũcukani baba, harũkia mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na mwaka kenda rwake Jehova. Kĩbungo yote baba, soma soma te baba, kata kata yote baba. Hangĩkorwo harĩ arogi manathirũka mũciĩ ũcio wa Ngũgĩ baba, kana mathirũka ũtukũ kana mũthenya Kiambu baba, harũkia mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na mwaka kenda rwake Jehova. Wasai wote baba, soma soma te baba, kata kata yote baba. Wasai wote baba, soma soma te baba, kata kata yote baba. Macio mothe ndagũkĩra Jehova, ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra Jehova matuni baba itumene o rĩngĩ Jehova. Ngĩcoka kũririkana kahari onake mũciĩ wao wĩkĩrĩre baba, ndawambararia moko-inĩ maku, ndawĩiga guoko-inĩ gwaku korwo nĩ ndacoka ngoma ũcio thĩinĩ wa mũciĩ wa Jehova, na ndacoka kũhorithia ngoma ũcio mũciĩ wa Jehova kona cia pepo cia ngoma ndasikirima nĩ andũ makana kaburi nĩ Jehova matuni baba itumene rũkia athuri 25 marigicĩrie mũciĩ ũcio baba, rũkia araika 24 marigicĩrie mũciĩ ũcio Jehova, rũkia nyamũ inya irĩ muoyo irigicĩrie mũciĩ ũcio Jehova, rũkia athuri 25 marigicĩrie mũciĩ ũcio Jehova. Macio mothe ndagũkĩra Jehova, ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, kona cia pepo cia ngoma ndasikirima nĩ andũ makana kaburi nĩ Jehova matuni baba itumene. Hangĩkorwo harĩ arogi manathirũka mũciĩ ũcio baba kana mathirũka mũciĩ ũcio kĩrĩrĩ baba, harũkia mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na mwaka kenda rwake Jehova. Wasai wote baba, soma soma te baba, kata kata yote baba. Wasai wote baba, soma soma te baba, kata kata yote baba. Cio ciothe ingĩkorwo ciohetwo mũciĩ ũcio nĩ mũcukani baba, harũkia mũraika Mikaeli ciake ithatũ na mwaka kenda rwake Jehova. Kĩbungo yote baba, soma soma te baba, kata kata yote baba. Te baba, soma soma te baba, kata kata yote baba. Ko harĩ ihoya rĩraikio nĩ athĩnjĩri baba baba kana hunja kana nabii baba, nĩ ndacoka kũrĩhũndũra ngacoka na kĩrumĩte Jehova, ngarĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba. Harĩ ihoya rĩraikio nĩ athĩnjĩri baba kana hunja baba, nĩ ndacoka kũrĩhũndũra ngacoka na kĩrumĩte Jehova, ngarĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba. Tũgĩcoka kuma mũgũnda ũyũ wakwa baba, ũtongoria a Ngũgĩ kũrĩa magũthiĩ baba, na araika mamũthĩ baba, coka kũmathikĩra ngobia na marima Jehova matuni baba itumene. Ũgwati ũrĩa mangĩgomana naguo baba makiuma gĩtaro baba nĩguo ndacoka kũrũgama ngaũhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba ũgwati ũrĩa ngari ĩngĩgomana naguo baba kana mangĩgomana naguo baba ndamatiganĩria moko-inĩ maku ndamaiga guoko-inĩ gwaku gwa kahari kĩhingo-inĩ baba nĩndahanda mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ nĩ mwake na rũthanju rwake Jehova mũndũ wothe ũngiuma na njĩra na mĩthenge kana nĩ Jehova athiĩ anangwo nĩ mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ nĩ mwake rwake Jehova ũngĩhingĩrio ũgũcina ngumo nĩ ciaku o rĩngĩ Jehova a mũthingu wa matu-inĩ ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba harũrũkĩria Ngũgĩ mũgũnda wa kũgũra aumanĩte na kũrũ baba ingĩkaigua akĩraha ciama ciaku baba atĩ nĩ agũrĩte mũgũnda na mbeca cia Mũrang'a iria athũkũmĩte gwa Kameme baba baba niĩ ngakũrĩa nĩ wega na nĩ thengiũ Jehova ingĩkaigua acoketie ngatho e kũrĩa arĩ baba atĩ nĩ onete mũgũnda baba baba niĩ ngũkũrĩa nĩ no ngakũrĩa nĩ wega na nĩ thengiũ Jehova macio mothe ndagwĩkĩra Jehova ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba harũrũkĩria kahari mũirĩtu mũhonoku wa kũhikia aumanĩte na kũrĩ we Jehova ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba angĩkorwo haha ndĩ na Ngũgĩ marũhonge mahũrĩte na njĩra mahĩtia ndĩ mũtũmwo waku ndĩ njĩnwo Jehova tũrũhonge twahũrĩte na njĩra mahĩtia ndũgatũrũithie na marakara kana na mbara baba mehia marĩa tũĩ na tũtoĩ baba ma kwaria na ma gwĩka macio mangĩtũma tũkanahĩa nĩ mwaki wa tene tene mũndũ acoka kũrehe mũtharaba-inĩ ndauga nĩ cere ndauga nĩ cere baba ũgĩcoka gũterekera ũgũcina ngumo nĩ ciaku twetiganĩria moko-inĩ maku ona cia hwaĩ-inĩ nĩ igũrũ rĩaku baba ũmaharũrũkĩre cia kũrĩa ciumanĩte na kũrũ baba na ti gwatha ndĩragwatha Jehova macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra ndagwĩtia mũraika Jifraeli o thĩinĩ wa mũciĩ wao baba Kiambu kwa Ngũgĩ baba kana kwa Kahari baba na ndagwĩtia mũraika Jifraeli thĩinĩ wa mũgũnda wakwa na nda Jesu Kristo kĩrurĩ ndagwĩtia mũraika Jifraeli na gũkũ gĩtarũ gwa kĩmotho wa maingĩ baba ndagwĩtia mũraika Jifraeli twetiganĩria moko-inĩ maku na nda Jesu Kristo mwathani twĩmeni nĩ ngwĩraga nyamũrĩtwo nĩ ũndũ wa mahoya. We wĩra waku nĩ wa mahoya? Ti wĩra wa mahoya. Kĩheo gĩakwa kĩa mbere nĩ mahoya. Matũra kenda nĩcio igongona kenda. Rĩu ũcio nĩ caitani ũkũrutaga wĩra. Rĩ ũkĩhoya? Tondũ hĩndĩ ĩyo ũhũrĩire thimũ ndathiĩ nyũmba ĩ ndauga ndigũthiĩ na gatopu kau kena gĩko ĩ ndeke njĩke atĩa wĩkĩre gatopu kangĩ gangĩ gatheru. Rĩu tondũ ndikĩrĩ ndakĩriganĩrwo nĩ cabi nyũmba rĩ rĩu ũcio tuwe caitani. Rĩu niĩ nĩ njiguaga ũkĩhoera kahario nĩ mũirĩtu mũhonoku ĩ kaĩ ihoya rĩu nĩ njiguĩte ũkĩrĩhoya ũngĩmũtara atĩa tondũ e haha na nĩ arakuona? Onake rĩ nĩethanaga mũndũ nĩethanaga to mũkũrinũ agethana na mũirĩtu mũhonoku tondũ mũirĩtu mũhonoku ndarĩ maũndũ maingĩ na mĩtugo mĩega na matingĩgiana mũno ta mũirĩtu ũtarĩ mũhonoku. Nĩmekũgiana na ũcio ũtarĩ mũhonoku? Ĩĩ ũcio ũtarĩ mũhonoku nĩ akũmũgia mũno tondũ nĩ ngĩũra ngĩgiĩte mũthuri wakwa. We ũkaĩ wagia mũthuri waku? Ĩĩ nĩ nganyua njohi. Wanyua njohi atĩ ũkagoka ũkamũgia? Kandiranyua njohi nĩ ũrĩkĩgũra nĩ ũrĩkĩnyua njohi ene na ndũkĩrĩhe nawe ngũgĩ-inĩ atĩ ndĩinũka rĩa kenda. Hĩndĩ ĩyo ũrainũka rĩa kenda rĩ wĩ mũrĩu? Drinking and totally. Ndakoragwo ndĩ totally koguo ndonaga Totally kĩ? Ĩĩ kũnyua. Rĩngĩ nganyitwo igoti-inĩ githĩ ndiakwĩrire ndĩ wa marũgama 10. We wanathiĩ njera? Twatuagĩrwo kĩbaũ kĩrĩa kĩgumo tondũ ndagĩikaraga maragwa. Nũ wakũnyitaga? Ĩ borithi. Ũranyitwo wĩkĩte atĩa? Ĩ ũnyuĩte njohi ũkĩrĩ mũrĩu na rĩngĩ nĩ gũkoragwo na curfew. Mũcũngũ sana rĩu ndĩna mĩaka 3 rĩ ũrĩ waigua anyitĩtwo? Aca. Ona wathiĩ hunting no ũkũnyitwo. Hunting nĩ ndũĩ? Ĩ gwetha andũ aya. Ĩ ni gwetha arũme. Tondũ ngĩrĩ mũtumia nĩ ngũkora tũthurire kũu rĩngĩ twa rika rĩakwa. Nĩ tũrenda kũmenya kana akũrinũ kana makĩrĩ ũndũ mekaga. Njoke njĩre we mũkũrinũ ciria huyu mũkũrinũ ndani. Akona tabia mbaya. Nĩgũkaga borithi cia ũtukũ cia Mũrang'a iria cia ngui wakaiguaga au au na atumia makauga macio nĩ marauga abu. Rĩu njũrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo wĩ mũhiku na nĩwanyuaga njohi? Ndĩrainũka thaa 9 ngauga mwĩrĩ nĩ mbũndi. Ngũgĩ nĩũĩ nĩ gatumia we. Mwĩrĩ nĩ mbũndi atĩa? Ndĩrakĩrwo nĩ mũthuri ũngĩ atĩ nĩ ũkũmũhũra akũreme. Woka mũmba mai Maitho. Ũkĩhũrire nginya ũkaunanga ũkaunanga atĩ nginya magũrũ. Kaĩ mũthuri akũhũraga? Nginya rũbaru rũrũ akĩningĩte rũkehaca. Tũgĩikarĩte mĩaka 13. Ĩni. Mũthuri agakũhũra mbara. Nĩ kũhũra arahũra, nĩ kũria ũroria. Na arakũhũrĩra kĩ? Mũthuri akũhũragĩra kĩ? Atĩ arakũhũrĩra kĩ? Rĩu tondũ nĩ ũthire wanyua njohi rĩ, nĩ ũtũmirwo ũgĩre mbembe na mboco ĩ. Na maguta na kĩbũyũ rĩ, tondũ rĩngĩ kũu gũtiakoragwo ngũ rĩ, rĩngĩ twahũthagĩra thitobu rĩ, kana njiko rĩ. Rĩu tondũ rĩu nĩ ũkũhenio nĩ arũme wathiĩ, ndathiaga handũ hetagwo ngurunga rĩ, ngera maraya, he rĩu nĩ ndĩramũtĩria. No kĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na mbuĩ ngũgi. Kande gakenjeka ũguo. Niĩ kũu ndĩranyua kũnyua kũu gũkĩrĩ nginya rũnjini na ndĩcoka kũmenya ũtukũ. Rĩu njoto kĩo kĩenja ndĩ mũtumia. Ũrĩa njohi ĩnyonetie. Rĩu nakiririe atĩ njohi ĩgũtwarĩte ũru biũ. Ona ũngĩnjĩra ndĩmĩkunde ndingĩkunda ona kanini. Nĩ ũrĩa ĩnyonetie. Kaĩ ĩkuonetie atĩa njohi? Njohi? Hau. Rĩu ĩyo nyũmba nĩ ingĩikarĩte. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hena ũndũ mũra hĩndĩ ĩno ũranyua njohi wĩ kĩhiko-inĩ, kaĩ mũthuri waku nĩ aragwĩtĩkĩria ũthiĩ ũkanyue njohi? Kĩ, it doesn't matter. What matters? Rĩu we ugĩte whatever will be, whatever will come. Ĩni. Ora kũrĩthiĩ gũthiĩ kana ũrĩa kũriuma kume. Nĩ ndĩrainũka thaa kenda ũreciria ndũhaminĩte wogothwo. Nĩwamenya nĩ ũkũhũrwo? Ah, ndũrakĩmenya nĩkĩ? Mwanake githĩ ndaruĩire kũu ũrĩa ndĩ nake. Na nĩkĩ gĩatũmaga wende ũthiĩ ũkanyue njohi ũriganĩrwo nĩ kĩhiko gĩaku? Kaĩ wendete njohi atĩa? Ndiariganĩirwo nĩ kĩhiko. Nĩ raha. Atĩ nĩkĩ? Nĩ raha. Nĩ kiugo raha. Na ta rĩu he gatumia kũu njikaraga. Gategaga tũmũndũrũme kũu. Rĩu tondũ gatikĩrĩ igego na kena mĩaka igana ĩ. Ona kangĩkĩgaganyũrwo nĩ mũndũrũme ĩ. Gagĩkirĩrĩria. Rĩu na kĩũria ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ, we tondũ rĩu rĩ, nĩ maita maigana wananyitwo njera? Ti njera. Gwathiĩ njera. Nĩ ũrĩ wakoma njera? Nginya rũmande. Nĩ atĩa gwathiĩte? Niĩ ndetĩtwo mũrogi nĩ mũtumia tũriganĩtie nake. Hĩndĩ ĩyo tiguo twagĩkoretwo twakĩgana na gĩtonga kĩrĩa kĩangwatirie mũrimũ. He, kandakĩmenyaga kĩarĩ kĩũngũrũria. Ũgĩtuĩka ĩ wa mũhuya na ũrogi na ũrogi, nĩ he ciarĩ kũu gwake kwa mũtumia ũcio to ngĩgĩrwo. Ndiacihutirie. Ngĩhũrwo mateke matandatũ, he ithano. Amba ũtũhe ũhoro wega, gwathire atĩa? Mũthenya ũcio ũranyitirwo we wekorire atĩa? Ndathire ngĩhithwo. Wanyitĩirwo kũ? Nyũmba ĩno. Ũkĩona andũ moka? Andũ, hihi, niĩ ndakorwo handũ mũkawa-inĩ harĩa ndandĩkĩrwo cai na tothi nĩ gĩtonga. Ngari nĩ ekũgwa nĩ gũtheka. Ngĩrwo nĩ uyu. Niĩ tondũ ndikĩrĩ ũndũ njĩkĩte rĩ. Hĩndĩ ĩyo mbeca cia mbere ndagũrĩte bed cover ya 350, macuka ma 350. Hĩndĩ ĩyo my house was very clean. It was very clean. Indeed. It was fantastic. Rĩu twagĩũka rĩ, gũgĩtuĩka ĩ nĩ gũgũthiĩ kũrorwo kĩrĩa ĩ, ũrogi nyũmba ngĩkĩhingũra, officer arĩ ho. Ndakĩhingũra rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩoirwo, rĩu mũtumia ũyũ tũriganĩtie nake tũtũraga tũrĩ thũ nake. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wahũrĩirwo mateke na hĩku? Ĩ harĩa. Wanyitwo harĩa barabara? Ti barabara. Ndoyanagĩrwo ngatwarwo kũu gwake, ndegete gũthiĩ. Mũriũ akĩhũra mateke matano nake kĩrĩa na hĩ ithano. Na mwanake ũngĩ akĩhũra mateke matano na ndioire indo icio. Indo icio cioirwo nĩ borithi. Rĩu tũtigĩbatiĩ gũkĩrĩra tondũ nawe ũtũheaga ũhoro cia gũtũkenia rĩ. Wahũrwo hĩ gwathire atĩa? Ngĩrwo we twende mũkũrinũ. Utasemea ndani. Ndathire ngĩhoera toro. Officer akĩnjũria atĩ kwĩ handũ haragũtura, ngĩmwĩra ĩ haha nĩ ndaringwo. Ngĩhoera toro gwagĩkĩa rĩ, mũtumia mũrogi rĩ, wĩrĩgĩte gũkua gũkũ no nĩ oĩkaine nĩ mũrogi hacari. Ahakanire na ngiri cigana? Agĩkũhakanĩrĩra? Ĩhĩ, akĩhakanĩra na ngiri ithatũ. Nĩoka gũthikĩrĩria mũrata we akĩrwo koguo nĩwe woka rĩu ũrĩa mũrutaga wĩra na mũrata ũyũ nĩwe agĩũka nawe. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩretio. Hĩndĩ ĩyo hĩtĩtwo nĩ andũ a gĩtarũ. Oguo mahĩtĩte. Gwagĩkĩa ngĩgĩtoroka huro, ndagĩtoroka huro rĩ, twagĩũkĩra kĩandĩkithie statement. Ngĩrara 3 days. Hĩndĩ ĩyo maica maku ma njera waikaraga atĩa kũu njera wĩ kũu thĩinĩ? Nĩ ũkũhoera kũu Ĩwe ũtukũ? Ngwaga kũhoya nĩkĩ? Ndakĩhoyaga na arĩa marĩ kũu ndiarĩ ona nduru ya kũinũka makanjĩra kĩrĩa ndũkeyohe, ndakĩrĩ ona Mikaeli. Makanjĩra mũkũrinũ wĩyohe kĩremba. Na no ndĩrandamwo kũu. Kũu njera rĩ, thĩinĩ rĩ, gwathiaga atĩa? Atĩ gwathiaga atĩa? Tũkarĩa ngima kĩndũ thaa 5. Akorwo nĩ thaa 9 tũgakĩrĩa na mboco. Ũrĩa ũroka ĩrĩrithĩtie rĩ, niĩ ngĩrĩ mũndinarĩ wa kũu. Ngarĩa ta ngima 3 ngĩũka ndanorete mũno. Ndĩrakĩmakio nĩ kĩna nĩ ũndũ itekĩte. Na nĩ njetereire kĩrĩa gĩgaciarwo gĩciarwo. Rĩu nĩ gwagĩkinyire handũ. Atĩ nĩ ũrandamwo kũu thĩinĩ? Nĩa marakwandama? Ĩĩ, mũthirikari akĩrĩ o mũndũ tawe. Mũborithi? Akahe appointment. Appointment ĩno nĩ ũgũthiĩ? Ũragĩthiĩ ũthiĩre kũ? Na rĩu wĩ handũ ha ceke. Ithe ndathiĩ ndahoya mũno ndierirwo nĩ ndaheo bodi ya kĩrĩa. Hĩndĩ ĩyo we ũrahoya wĩ kũu njera thĩinĩ? Ĩni. Ngwa, o every morning ũrĩa hoyaga. Rĩu kĩrĩa ndagĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, ndaikarire 14 days. Ngĩgĩthiĩ igoti-inĩ ngĩgĩtuĩka ĩhĩ nĩ akũheo bodi ya gũcainĩrwo na kĩbandĩ. Ngĩmera niĩ ndĩrĩ andũ aitũ no matirĩ bata nani. Ĩkĩgarũrwo ngĩheo free bodi ya 5,000 ngĩrwo Jane wa Mũhu arega gũgoka igoti-inĩ mũgũnda wanyu ũtahwo. Rĩu niĩ ndagĩũka ĩ, ngĩkora macini ciakwa nĩ cigĩtwo rĩu icio nĩcio rogi. Ndagũrĩte cia kuma 8,000. Macini wagũrĩte nĩ ndũ wagũrĩte macini? Ĩ cia nguo. Kaĩ watumaga nguo we? Ĩ ngomborithagie kana airĩtu a Kĩmotho no mathome, no merute kothi matume nacio. We nĩ wagũrĩte indo cia macini cia kuma 5,000 ĩmwe ndagũrĩte Kaunange, ĩrĩa ĩngĩ kĩrĩa hau Ribarori. Wagũrĩte cia kĩ na ndwakĩũĩ gũtuma? Ingĩgĩkomborithio ũguo ngomboraga mburoti ĩyo ngomboraga nyũmba. Rĩu mwene angĩrakario nĩ ithuĩ ende gũkwenderia mũndũ tawe ngũhũthĩre we twĩ nawe rĩ. Githĩ to kwehererwo tũngĩkĩrwo tweherere. Rĩu macini icio ndakorire ndiakomborithĩtie mũthenya ona ũmwe. Ngai nĩ aregire na kĩrĩa na ciongo, kĩrĩa nĩ aregire na metha, no ciongo nĩ ciairwo nĩ kĩrĩa nĩ kamwana twatũraga nako kana haha kĩanda. Rĩu rĩ, kũrĩa njera nĩ woima, rĩu nĩ rita rĩa mbere, hena rĩndĩ Rĩu nĩ thire ngĩũrio atĩrĩrĩ, Jane wa Mũhu ĩ, nĩ ũnyitĩirwo itũra rĩa Gĩtaro, na indo iratuĩka kĩrĩa indo ihuana ta mĩthaiga. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Ngĩoya guoko na igũrũ ngĩrwo, have you got a question to ask us? Yes. Ngĩra. Hĩndĩ ĩyo we nĩ ũraigua gĩthũngũ? Ĩĩ. Ndirakĩigua nĩkĩ na nga pretend ndiraigua. Ngĩũrio Jane wa Mũhu ũrorio wĩ kĩũria ũngĩtũria. Ngiuga ndehoya mbere ya igoti. Mũndeithĩra mũngĩndeithia. Nyinũke ngarute wĩra ũrĩa ndutaga. Ngĩũrio ũrĩkũ wa kũhunjĩria andũ. Ũhunjagia kũ? Gĩtaro ndahunjagĩria airĩtu harĩa na anake na Gatũndũ. Kũngĩthiĩ gwĩka ũcunguci nĩ ũhoro wa ma? Ĩĩ niĩ nĩ hunjagia mũndũ agacoka agagĩthiĩ kanitha na agetĩkĩra kũhonoka. Rĩu koguo irembe ciakwa nĩ cindeitha nĩguo ndakĩheirwo free bond ndirĩ ona ndururu ya kũinũka. Mũborithi ũngĩ mũtumia akĩnjĩra nĩ ngũkũhe tigiti, nĩ ngĩũĩ kũrĩa ndarutire tigiti. Atĩ nĩ ũĩ kũrĩa warutire tigiti? Ĩĩ nĩ ya gũka Gĩtarũ. We warutire kũ? Ti ndarutire kũ. Cia mũciĩ ti como. Tiga kũria kũrĩa ndarutire ngũgĩ. Appointment ĩrĩa waheagwo ndwacokire ũgĩthiĩ? Rĩu ndagĩthiĩ ndaikaranga rĩ, ngĩnina 14 days ngĩgĩcoka ngĩthiĩ. Rĩu nĩ tũitane wa mũthua andoretie ngima-inĩ na niĩ ndĩmũroria nũnde, ndĩmũrũnde. Nũ ũcio? Ĩ, ũngĩkorwo wĩna cira, we nĩ wĩhotore ũrũnde ũrĩa akũroretie ngima-inĩ Ngũgĩ. Atĩ akũroretie kĩ? Ngima-inĩ, ngima-inĩ nĩ gũkuohithia? Ĩni. Rĩu ndagĩthiĩ tũtiagĩcirire. Twagĩcira nake ciũria iria ndamũririe. Akĩamba agĩcimaira ambire gũkinya ũguo gĩ style. Ũcio wagũthitangĩte? Ĩĩ. Agĩcimaira acimaira, ũngĩthiĩ ũcimaire igoti-inĩ nĩ wate cira waku. Ũkoragwo wĩ serious. You have to be serious. Ũguo wangoria mũkũyũ ndĩ serious tondũ kũu kwĩna mĩkora. Ĩĩ nĩ tondũ andũ aingĩ maugaga hĩ Ũcio nĩ mũkũrinũ ũrĩa wa gĩtaro ĩ, ahetwo mbeca nyingĩ mũno ndagĩte kuma mirioni gwa kanene. Rĩu ũngĩmũhũra ngeta nĩ ũkuona mbeca. Rĩu niĩ ndakĩmũhotire ndagĩcoka ndoka hwainĩ kĩndũ thaa 3 ngĩkĩruga kamũcere nĩguo ndagĩkorire nĩ andũ 6 no ũmwe nĩ agĩkuĩte wangorete nyũmba ndoririo mũrĩmo ũrĩa. Mũhai-inĩ ũcio wokire ũgĩkorwo nĩ andũ 6? Ĩĩ ni Andũ ona, atandatũ. ona my brother ũcio Ngũgĩ akĩrĩ ho. Kaĩ ũngĩkiuga nĩ wamenya mũndũ. Ĩĩ ni na mũriũ ũyũ. Na ũcio ũngĩ arĩ wa mwarĩ wa baba anoraga mũndũ ũcio rĩu ũkuĩte. Nake ũngĩũraga mũndũ Ngai nĩ arĩhanagĩra aringĩrwo nĩ ngari na hau agĩkua. Rĩu rĩ, rĩu andũ acio atandatũ rĩ, rĩu nĩ rita rĩa mbere kũnyitwo. Nĩ ũrĩ wanyitwo hĩndĩ ĩngĩ? To tũcohi. Hĩndĩ ĩyo ndakĩnyitagĩrwo taũni. Wanyitagwo wanyua njohi ũgathiĩ ũkanyitwo? Hĩ, thaa tondũ no mũhaka rĩu ndwĩthima mathaa rĩ, to nginya ũgakĩnyitwo. Mũnyui wa njohi ndathimaga mathaa. Aca. Ona korwo nĩ nyua njohi hĩndĩ ĩyo ũhũrĩire thimũ itangĩkĩrĩ gũkũ. Rĩu kĩũria ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, wa mũhu, mũtũrĩre-inĩ waku wa, nĩkĩ gĩatũmaga wende kũnyua njohi? Gĩtwarie, nĩkĩ nĩkĩ gĩakũgucagĩrĩria kũnyua njohi-inĩ mũno? Rĩu kĩrĩa kĩangucagĩrĩria kũnyua njohi rĩ, tondũ ũkĩendia kĩrabu ndũngĩhota kwendia kĩrabu ũtakũnyua njohi. Tondũ icio nĩcio ikeno ciaku, na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũndũ mũnini 1977. No mũhaka rĩu ũgakorwo na ikeno kũu. Rĩu ũngĩara Ikeno nĩ ta irĩkũ ciĩkuo kũu? Atĩ ikeno nĩ cia kĩ? Nĩ ta irĩkũ? Mũndũ atangĩkĩhota kwandama mũndũrũme atanyuĩte njohi. Ĩĩ ni na wanyua njohi, rĩu ndũrĩ na thoni ona hanini. Nĩ ũkũmwĩra ũrĩa wothe ũkwenda. Ngũrie kĩũria, niĩ maica-inĩ makwa niĩ wa mũhu niĩ ndirĩ ndakunda njohi. Atĩ ndũrĩ wakunda Niĩ ndirĩ ndanyua njohi. Ndirĩ ndanyua njohi. Na ndĩrerirwo nĩ mũndũ atĩ mũnyuaga mũrĩ atatũ. Kaharia atĩ na ũcio ũngĩ. Atĩ ũrerirwo atĩa? Mũndũ anjĩria atĩ kaba wanjĩrie ũtanyuaga njohi tigana nacio. Atĩ mũnyuaga mũrĩ atatũ. Erirwo tũnyuaga njohi rau. Hĩ? Ndiĩ rau. Mũndũ ndakumbũra. Ĩĩ, njĩra, njĩra, no niĩ ndikũmenya nũ. Werirwo tũnyuaga na niĩ. Aca. Niĩ na kahari na ũngĩ. Aca. Hena mũhiki? Ũcio, ĩĩ, niĩ na ndikũmumbũra. Ndakenirio nĩ ũcio ndagĩtarĩ. Atĩ akwĩrire nĩ tũnyuaga njohi? Ndagĩtarĩ akĩnjĩra, tigana nao Jane. Manyuaga marĩ othe. Atĩ manyuaga marĩ kĩ? Nginya kahari nĩ anyuaga? Githĩ ndwakĩmũmenya ũrĩa waimbĩte guoko. Hau nĩho ũhoro waumĩire. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nginya kahari werirwo nĩ anyuaga? Atĩrĩrĩ, ona kĩimba nĩ gĩcambagio. Atĩ nĩ gĩkaga Nĩ gĩcambagio. Rĩu ndakĩhe ũhoro tiga ngĩtheke rĩ. Atĩ mũnyuaga mũrĩ. Na hena mũndũ ũrakũhũrire thimũ arakwĩra atĩ ndioyaga thimũ ciake. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ o kũu kĩrĩa njikaraga kĩrĩa mũzũngũ. Akwĩrire ndioyaga nĩkĩ? Ĩĩ, tiga ũkĩũĩ ũrĩa mwagĩtwaranire. We kawona tata twaranire atĩa? Ĩĩ, niĩ ndingĩtinda ngĩmũria. Rĩu gũtinda ũgĩcunguca maũndũ ma andũ ĩ. Ti wega. Rĩu rĩ, nĩ tũcoke harĩa tũkwaragia atĩrĩrĩ, mino, niĩ ona kĩrĩa ndĩ interested nakĩo nĩ rĩrĩ. Thĩinĩ wa kũnyua njohi, nĩ maũndũ marĩkũ mwekaga hĩndĩ ĩyo mũkĩnyua njohi ũrigiretaga? Mũnyui wa njohi ona agĩkũiya mbeca ndaraigua guoya. Ta rĩu we wanaiya mbeca mũndũ? Ũ? We. Aha, korwo nĩ ndakĩiyaga mbeca ingĩkĩrĩha Ngũgĩ. Koguo ndũiyaga mbeca? Arĩa maiyaga mbeca gũtirĩ ũrainia gũtũ. Makuĩte na thĩna mũingĩ mũno tondũ no ũiye mbeca cia mũndũ auge ndũkarĩa cio ũngĩ. Ĩĩ nĩ athiĩ agũthũkithie. Haya, nĩ raha ĩrĩkũ ĩngĩ ĩkoragwo kũu ũguo? Nĩ gũtunyana mũthuri wene rĩngĩ ũguo kũu ũguo? Rĩu tondũ rĩu kũroka mũgeni rĩ, ona hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ ona mĩrimũ rĩ, ũragĩtunyana mũthuri wene rĩu wagĩthiĩ kũu rĩ, rĩu gũtikĩrĩ arĩa rĩu makoragwo me Kenya Body Sellers kũu twagĩikaraga. Kenya Body Sellers? Ti ta gũkũ kĩrĩa, mũcũngũ ca gũtirĩ Kenya Body Sellers, nĩ andũ maigaga wĩra. Kũu nĩ kwarĩ mburoti cia andũ a kwĩyendia kũu ndĩramenya nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Wagĩũka arakwĩra, hi brother. How are you? Not how are you. Kĩrĩa waenda wapi? Na mimi naenda, mimi niko tu. Karibu chai. Karibu chai. Karibu chai rĩndũ. Rĩu ingĩra ũnyue chai. Ingĩra kũu gũtirĩ chai ũranyua. Rĩu ingĩra kũu nĩkĩ ũgũkora? Atĩ? Rĩu werwo, rĩu We you know, you know, atĩ akorwo wĩ mũgĩ rĩ. Mũkwambanĩrĩria atĩa nake? Akorwo wĩ mũgĩ rĩ, ndũgwĩtĩkĩra gũthiĩ. Atĩ ndũgwĩtĩkĩra kĩ? Kaĩ maragia gĩthweri werwo habari yako. Mwambie mzuri. Na gĩthweri makĩũĩ kana Mzuri sana. Rĩu Unaenda wapi? Aragĩkwĩra si unaenda wapi? Ĩĩ. Gwakĩrĩ mũbutĩti rĩu andũ mageraga ũguo. Nao maikarĩte hau tũmahiga-inĩ. Ũkĩrwo karibu chai. Ĩĩ. Eh. Nawe tondũ ũkĩrĩ ũrĩa ũgũgũtwarĩte rĩ. Eh. Akorwo nĩ wakĩona mũhiki ũcio nĩ mũthaka rĩ. Eh. Rĩu ndũgũgĩthiĩ gwake. Wakĩnyuanga rĩ. Akorwo nĩ kwenda kũrara rĩ, ndũrĩkĩrara gwake kana ũkomborerwo njĩra na wathaka warara gwake ũhũrithio akorwo nĩ mũige. Nĩwakĩigua. Rĩu rĩ nĩ ũrigiretaga maica mau waikarire? Rĩu maũndũ macio rĩ, ona ndiendaga kũmaririkana tondũ ti maũndũ mega. Tondũ nĩ tũraririe na mũndũ ũngĩ ngĩmwĩra githĩ ndigũkwĩraga harĩ mũirĩtu wĩtagwo Mercy hau ũranjĩraga atĩ ngwĩre nĩ arakwenda. Nake ũngĩ akanjĩra atĩ nĩ arenda atĩ kahari monane etagwo Leso wa Rĩu kĩũria atĩ niĩ nĩ ndĩronire mũndũ na karire aronire mũndũ. Ĩ, tiga mũndũ ũtiramakania. Ũcio etagwo Leso akĩnjĩra na wake mũthako ndũkũmwĩra atĩ nĩ ndagũtũma kũrĩ we. Tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka kwaranĩria atĩ Arakwĩrire arenda kahari. Arenda kwaria na kahari. Rĩu nĩ ndĩgĩkinyĩra marĩa marakĩenda kwaria namo. Ĩ andũ acio Ngũgĩ rĩ, makoragwo na ũhoro wa ma kana nĩ itherũ makoragwo? Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu marenda kahari wake? Atĩ wake mũndũ mũka tondũ rĩu kĩrĩa mĩrĩa anjĩrire atĩ nĩ maugaga nĩ ndĩrakwenda rĩ, akwendaga gwĩke atĩa? Githĩ rĩu ũcio githĩ ndona anjĩra nyina yake mũthoni nĩ ndĩrenda mahuti? Rĩ tũtiathiĩ na twakĩiguithania. Rĩu maũndũ ma rĩu nĩ mathũkire, Ngũgĩ, tondũ atumia a rĩu nginya mbũri kĩrĩa ũtarĩ na mbeca ndũngĩmona. We tondũ wĩna experience yaku rĩ, kaĩ kwĩna atumia mahikĩte maumaga nja ya kĩhiko? Matikoragwo maumĩte nja ya kĩhiko. Kĩrĩa mekaga rĩ, rĩu nĩ marathiĩ gũtharia marĩ ona athuri. Kuma nja ya kĩhiko rĩ, nĩ mũndũ akauma kĩrĩa kwa mũthuri agacoka ageka atĩa? Agagĩthiĩ kũhũra ũmara. Rĩu araruta wĩra ũcio arĩ o kĩrĩa arĩ o kwa mũthuri. Rĩu nawe wakĩmũikia moko rĩ, na rĩu ndĩrerwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ nĩ mũramahũra nginya makarema, atĩ ũkamũmba maitho, atĩ nĩ akinyaga handũ atĩ ũkamũhũra biũ. No ti ena twana tũnini, nĩ ena andũ agima ta kĩmotho wakwa. Nĩgetha ndakore. Ĩ, rĩu ena twana tũu tũnini rĩ, ndagũthiĩ natuo. Hakĩrĩ ũngĩ tũriganĩtie nake na rĩu ena ciana 4 hau. O tũgĩthiaga na mbere, nĩ wega ngũririkanĩre atĩ nĩ tũrĩ na andũ a bata mũno metagwo Stockbridge Investment Limited. Stockbridge Investment Limited makorwo makĩendia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Wa mbere marakwĩra nĩ atĩ o mena kĩoneki gĩaku nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na mũgũnda. Wa mbere nĩ marakwenderia mũgũnda wĩ kũrĩa gwĩtagwo Naikuru, kũndũ gwĩtagwo Girigiri, kilomita nini tu kuma barabara main, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwĩna maĩ. Marakwenderia ĩka 5 mirioni 4.5, na wagũra cash ũkarĩha 4.2. Ningĩ angĩkorwo no wende ĩka 1 marakwenderia ciringi 800,000 ĩka 1. Twakũria na gĩtĩo kĩnene mũno ngĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩgĩa na mũgũnda tondũ kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, na no ũthiĩ kuo wĩyone nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya mũgũnda ũcio ũkuona na njĩra ĩhana atĩa. Tũkwĩraga wĩra witũ nĩ gũkwĩrĩra, ũgathiĩ ũkona maũndũ marĩa tũrakwĩrĩra, ũka make decision ya maũndũ marĩa mothe ũkwenda. To tũrakwĩra Stockbridge Investment Limited mũrata waku nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na mũciĩ, na nĩ wagĩa na mũgũnda, na nĩ wagĩa na handũ haku we ũngĩaka kana mũgũnda kana ũrĩme na njĩra ĩrĩa ũngĩhota gwĩka. Anĩrĩria na ũkũhetũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũmorie kĩũria gĩothe. Tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩthikĩrĩria Wamuhu nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake. Kĩndũ kĩmwe kĩngenagia kĩgiĩ Wamuhu, aragia ma atarĩ na ũhinga na nĩ ageragia gũtũhingũra maitho nĩgetha tuone society ũrĩa ĩhana. Thank you. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũrona ta wekaga mahĩtia? Tiga gwĩka mahĩtia, mũndũ ndeyonaga mahĩtia make. Nĩ kuonwo ekaga atĩa? Nĩ kuona onagwo. Onagwo kĩrĩa mahĩtia make. Tondũ rĩu mũndũ watigana na maũndũ rĩ, maũndũ macio mũndũ nĩ gũkinyaga handũ onakorwo nĩ mũndũ ũkĩrũmie mũtumia ũrĩa wĩ nake, tondũ nĩ gũkinyaga handũ ona wetha mũndũ ndũngĩona mũtumia wa kũhikia. Ũgĩkũrire na ndũrĩ na kanyamũ, ndũrĩ na mũgũnda. Kaĩ mũndũ Ndũrĩ na nĩgetha kanyamũ. ahikanie no nginya akorwo na kanyamũ? Hĩ, koragĩthiĩ kũu akarĩe kĩ? Ũguo wĩre kaharia mbethe kanyamũ. Nĩ akorwo ena mĩrigo na akorwo ena mũgũnda. Ti maikare taũni. Aca. Wona akorwo nĩ mweri ũmwe maikara taũni rĩ, Rĩu agĩthiĩ akĩmonia aciari, akĩmonia aciari rĩ, nĩgetha rĩu mamenyerane na aciari. Atĩ mamenyane na kĩ? Na aciari. Niĩ aciari nĩ twakĩoyaine nao, tondũ na mũthuri wakwa akua, no ndakĩrĩa, korwo ndakĩrĩ mwaganu rĩ, nĩ kĩrĩa nĩ ingĩagĩtũmanĩirwo njoke kĩrĩa mũciĩ, ngiuga ndigũcoka tondũ ndiaciarĩte mwana. Rĩu rĩ, twĩ hena maũndũ hena maũndũ merĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ maica maku ma gũkorwo wĩ njera-inĩ. Maica macio ma njera rĩ, nĩ makũbundithirie atĩa? Maica macio nĩ ũrĩa wĩragwo ũkĩkosa kufundishwa na mamako utafundishwa na dunia. Ũguo nĩ kuga tataũrĩre. Waga kũbundithio nĩ nyũkwa nĩ ũkũbundithio nĩ thĩ. Rĩu koguo rĩu thĩ githĩ ndiakĩbundithagia tondũ rĩu ngĩumĩte gũkũ ngakĩrega ngagĩthiĩ o marago. Rĩu githĩ ndirakĩbundithio nĩ thĩ tondũ no mũhaka gũgakorwo na thirikari ĩkanyitaga mũndũ ũcio ũrĩtwo nĩ njohi, tondũ rĩu kũu wakĩnyua njohi matingĩgĩtĩkĩra ũkoragwo ũkĩnyua njohi kũu ũgĩkaga mĩtugo mĩaganu. Okay, ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ, airĩtu arĩa marutaga wĩra wa kĩrabu no ũmarĩrĩrie uge nĩ andũ ega? Matikoragwo marĩ andũ ega tondũ ũngĩmũhikia rĩ, ndangĩiganĩra. Ta rĩu Kahari no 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 mũ advise ahikie mũirĩtu ũrutaga wĩra kĩrabu? Angĩigua nĩ akwenda rĩ, mũico wake rĩ, nĩ agacoka erire auge atĩrĩ, nyina ake Mũthoni anjĩrire tondũ nĩ akĩendete kĩrabu, tondũ thaa ici githĩ ndikĩhikĩte mĩciĩ rĩ, ngĩenda ngĩikara mĩeri 7 ũcio endagia betũrũ. Ũcio ũngĩ tũtiakĩrutana mũjini. Atumia me hitho ciao tondũ rĩu ndendaga wona mwanake arua rĩ, rĩu niĩ ndĩcokere gũkũ gwitũ, tondũ rĩu kũu gũtiakĩrĩ na mũgũnda, tondũ gũkũ gũkĩrĩ na mũgũnda. Koguo ndũngĩ encourage Kahari ahikie mũndũ ta ũcio? Rĩu rĩ, ingĩkĩmũgathĩrĩria na gũthiĩ kũmũnyarira rĩu rĩ, ũngĩ nĩ anyuaga thigara Ngũgĩ nĩguo? Nĩ anyuaga njohi. Mũndũ ũyũ ndakegagũra gĩtheri kĩroko ta gĩtheri kĩrĩa ndĩrarugĩte ira. Akwenda mũgate na Blue Band. Na ndakarĩa irio itarĩ kanya. Kanyama. Nĩ kwĩbanya areba. Arebanya. Na ona maũndũ macio mangĩ rĩ, ndangĩiganĩra no mũhaka magathumbũrana. Maũndũ marĩkũ? Ti maũndũ marĩkũ? Ma kĩmbeca? Ti kĩmbeca. Ndĩraiguire mũtumia wakwa Nyũkĩambu nĩ arathomithia kĩrĩa maũndũ macio ma kĩrĩa megiĩ arũme. Mũtumia ũcio nĩ athomithagia ũtukũ, nĩ njiguaga agĩthomithia. Rĩu nĩ ũndũ ũcio. Athomithagia kũ? Ĩĩ kũu rendio-inĩ. Ũhoro wa kaimati? Ĩĩ ni. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩu kĩrĩa. Akũgiana nake ũrĩa ũtarĩ wona. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ndĩroka nginya thaa 9 rĩ, kwa ndutĩte kwa baba rĩ, no njĩtĩkĩre kũinũkaga thaa 9. Ũreciria ndĩrainũka ndĩ wiki? Ndĩrakinyio rũĩ-inĩ rwĩtagwo Boyo. Nĩ ũragũkinyia hau Boyo? Kaka ngĩma atarĩ taũni. Kangĩma nĩ taũni kwĩ Rũnjini. Ona rĩmwe nĩ ahũrire ngĩũra ngĩthiĩ ngĩrara na mũriũ wakwa kũu ngĩkombora nyũmba. Ĩĩ nĩ tũkĩroka gũka gũkũ. Haya, thikĩrĩria rĩu tũrĩkĩrĩria. Mboti ĩno macio nĩ ũkũruta twarĩkĩrĩria twĩ kamera-inĩ na nĩ ũrona TV-inĩ. Nĩ wakorwo mau nĩ maica ma mũndũ wa kwendia kĩrabu ũguo. Na nĩ maica marĩa ũkoretwo ũgereire. Mũico wake rĩ. Angĩkorwo ndakuona mũthuri akirĩrĩrie. Mũico wake no akorwo ateithagia kũu kĩrabu akĩendia kĩrabu, ateithie aciari ake nĩgetha mamũhe mũgũnda. Ũguo ndaheirwo mũgũnda tondũ nĩ ndateithagia mami. Tondũ ona mũgũnda ũyũ rĩu nĩ ũngĩkĩndĩte tondũ rĩu nginya kĩrĩa andũ a nyũmba nĩ magĩikarĩte thĩ na andũ a itũra nginya mũthuri wa itũra akamĩkicua ndĩna ĩka ĩmwe na mĩtĩ 3 twagayanĩte na Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ, no uge atĩrĩrĩ, maica macio waikarire nĩmo matũmire ũkorwo ũkĩrwara mũrimũ wa HIV? Aa, ũcio rĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ na kĩremba na ndĩ watho-inĩ wa kũrinwo. Nĩkĩ gĩatũmĩte akũrinwo magũrute kĩremba? Ĩĩ nĩ ũndũ wa gĩtonga kĩu twakoragwo nakĩo, tondũ nĩ ndaremete kũnyitĩka. Ndarutĩirwo harĩa, ti handũ hangĩ. Itanakinya hau hore. Makũrutaga, magĩkwĩra makũrutire nĩkĩ? Atĩ nyuaga njohi na nĩ tharagia. Na nĩ kwarĩ ũhoro wa ma? Njohi niĩ itakĩnyuaga. Ndwanyuaga? Ũtharia niĩ tũgĩkoragwo na ũrĩa twakoragwo nake rĩ. Macio nĩ maitũ na Ngai, no niĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũnjũria. Kĩremba mandunya rĩ, rĩu nĩ magirĩtie ngorwo nakĩo. Nĩ magiragia ndute wĩra ũrĩa ndutaga. Makũrutaga kĩremba, we nĩ wetĩkĩrie kũrutwo kĩremba? Ũkaga kĩrutĩtwo nĩ ta ũrĩa rĩu ũngĩthiĩ kũu gwa Kameme indo iria ũrutaga wĩra nacio rĩu wĩrwo rehe karamu na indo. We kũringana nawe nĩ wonaga mena kĩhoto gĩa gũkũruta kĩremba? Matiagĩrĩirwo nĩ kũnduta kĩremba tondũ matiangorete mbaa ngĩnyua njohi na matianyitĩte gwa gĩtonga kĩu ngiuma gwake manjĩre nĩ twakũnyita. Good. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩ nĩma nĩ wathiĩ gwa gĩtonga kĩu? Niĩ nĩ ndathiaga tondũ nĩwe wakĩnengereirie mũrimũ na akĩnjĩra ũcio nĩ wathira nginya andũ a nyũmba makĩũĩ ona itũra ona nyũmba yao na nĩguo wakĩmũrĩire. Na warĩ o mũhonoku? Ĩ ũnjũragia atĩ kana ndarĩ mũhonoku, ngũragia atĩrĩ Ngugi, kaĩ haha hahonokaga? Ũrĩa indo ciene ugage atĩ nĩ ũhonokete. No nginya ũrĩhe? Ĩĩ nĩ ũcio akĩriguo muoroto wake. We tondũ ti mũhonoku nĩ aramenya kana wĩ mũhonoku ũkũrĩaga indo ciake nĩkĩ. Koguo warĩ indo ciene no nginya ũrĩhe? Gwĩ thĩna kana gũtarĩ. Ona akorwo nĩ mũtumia wa mũndũ augage atĩ hĩ niĩ ndĩ wa Ngũgĩ. Ĩĩ ataripa. Ũrenda kuga atĩrĩ airĩtu arĩa marĩaga indo cia arũme no marĩrĩha? Aga kũrĩha aitwo magego thĩ. Maũndũ no merĩ. Koguo ũguo ũrenda kuga atĩ mũirĩtu agĩkona mwanake kana mũthuri akĩmũ approach akamũikagia kĩndũ amenye mũndũrũme ũcio hena kĩndũ arenda. Angĩkorwo ti mũgũnda enaguo arenda rĩ, nĩwe arenda rĩ, kaĩ we atarĩ na hakiri cia kũmenya? Ke mũkĩgu nginya cia kũmenya atĩ nĩ ngũkũ ĩraikĩrio mbembe. No marĩrĩkĩrĩria handũ. Kaũndoraga atĩa Ngũgĩ? You know, ndenda rĩrĩ, you know, kĩrĩa gĩtũmaga wa mũhu nyende gũgũthikĩrĩria rĩ, tondũ we mwarĩrie waku rĩ, waragia maũndũ ma ma ũtekũhitha, uga na nĩndĩkĩtie kũmenya ndũrĩ na ũhinga wĩ naguo, ũraria ngoro yaku thĩinĩ, na ũraria maũndũ marĩa andũ matangĩenda kwaria. Rĩu rĩ, korwo nĩ ũngĩ rĩ, angiugaga atĩrĩrĩ, he, niĩ ona mangorire kĩrĩa ĩ, ona matiũĩ kũruta kĩremba, mangĩokire gũkũ, tũmwana tũu mangiugaga atĩ ndehaga gũkũ rĩ, magĩũke na mũhunjia ũcio matigatindane nake nginya mũmamundie, ona matiacinire gũkua makuire, makĩigua. Na niĩ ngĩmera moe wĩra wakwa wa ũtũmwo, niĩ ngoragwo ndĩ mũtũmwo na ndamũrirwo ndĩ nda maitũ. Rĩu nĩ wakĩigua rĩu ũrĩa kĩrĩa Ngai araugire nĩwe ũgũtuĩka kĩrĩa president nĩ atuĩkire president. President. Ĩni. President nĩ ũramenya ndũratuĩkire? Hĩ Ruto. Ĩni. Rĩu rĩ ona andũ rĩrĩa maugaga ĩ nĩwe ũrahitha mĩkora kwao anga atĩa. Koguo Ngai ehithire atekire atĩa? Akĩhitha. Akĩhitha nĩgetha ũkamũheaga maũndũ maku na kĩrĩa na mahoya ũkamwĩraga ũrĩa ũrenda, tondũ gũtirĩ mũndũ weciragia wa gĩtarũ atĩ no ndĩcirie ũhoro wa gũkombora nyũmba. Okay, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, ũranjĩrire rĩu andũ a itũra rĩu nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩiguithania nao rĩu? Niĩ tũtikoragwo tũkĩiguithania nao, nĩ indo magũraga gũkũ gwakwa. Ũrĩ wamenya ũkĩigĩrwo mũtego, nderirwo nyũmba ĩrĩa ingĩingĩra ndingĩnina kiumia itacinanĩirio na indo iria ciĩ kũrĩa. Kũrĩa kwĩna itanda. Ũcio ũkoragwo wĩ mũtego, na ingĩaka nyũmba ĩngĩ atĩ nĩ ndahonokirie ngĩũra, rĩu ndingĩrica. Na rĩu nĩ tondũ nĩ makuonaga gũkũ kaĩ matagĩkũragia tondũ nĩ makuonaga gũkũ barabara-inĩ? Mũthenya matingĩnjũria tondũ kwĩna thirikari. Aca, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka gũtua mahuti gũkũ akorio ũratua mahuti nĩkĩ. Thirikari ĩkĩrĩ kuo na maũndũ nĩ maingĩrire thirikari-inĩ. Ũhoro ũyũ tondũ ona nĩ ndatangathĩtwo TV-inĩ na mbũri ciakwa nĩ ndonanĩtio nginya nyũmba rĩ. Borithi cia Kahuro cioka ciagĩkuire kuburi na igĩkua nginya kĩrĩa gĩting'ĩ kĩa nyũmba. Na ngĩkĩũrio indo iria ciothe ciahĩte gũkũ. Tondũ niĩ ndakinya harĩa rũgongo na ndietĩkĩrie gũkuhĩrĩria harĩa nyũmba-inĩ. Ndigoke kuoywo nĩ mbica tondũ nĩ ndamenyire no mũhaka hahũrwo mbica nĩ kĩrĩa. Nĩ borithi cia Kahuro tondũ ndambire ngĩũka na cia gwa sub chief, officer na koburu makĩhũra mbica. Magĩthiĩ gũkũ makĩũria gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩka rĩ, nĩ mũiguire mbu? Makiuga aca tondũ ndiarĩ kuo. Rĩu nĩguo ndagĩtũmirwo Kahuro nĩ koburu. Thank you, tũthiĩte oro wega mũno. He hĩndĩ ũrarĩ mũrwaru, nĩ kũ ũrarĩ mũrwaru? Ndĩratahĩkaga, ngeciragia nĩ malaria tondũ kiumia kĩa mbere ndiaumaga nyũmba. Ndathiaga kahinda ngacoka ngacoka nyũmba. Na gũtirĩ mũndũ mburoti ĩyo wokaga ona kũng'etia. No nĩ ndakĩhoyaga mũno. Rĩu ndanina kiumia kĩa mbere gĩa kerĩ nĩguo ndagĩtarĩ ahũrĩire thimũ akĩnjũria kana nĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ. Ngĩkĩmwĩra niĩ ndawa ciakwa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩrĩa Mũriranja nĩgetha menyekane akorwo nĩ ngũgĩkoma Mũriranja kana nĩ ngũthiĩ Mũrang'a rĩ, mathime kũu tondũ nĩkuo bairũ yakwa ĩkoragwo. Rĩu no rĩu ndũkĩrĩ ũragĩthiĩ nĩ ũkũhona Ndirĩ ndirĩ ndĩrathiĩ tondũ iria ngoragwo nacio rĩ, icio nĩcio njũru mũno ingĩaga kũhũthĩra. Ndawa cia Kĩrĩa ici Septrin ihũranaga na malaria, pneumonia. Rĩu koguo rĩu ndiakĩmakaga tondũ ndiakĩrĩ na mbeca cia gũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ. Tondũ ona ũngĩgĩthiĩ ũkinye hau rĩu mwahĩtũka, niĩ nĩ ngũgwĩkaga ũguo na ndũkũnyona. Wĩna mũtumia ũngĩ. Ndona nĩ mwahĩtũka, rĩu ndakĩona nĩ mwahĩtũka rĩ, rĩu ndakĩmenya no ũkũhũra thimũ. Atĩ no ũkũhũra kĩ? Thimũ. Mwene nyũmba nĩ okĩte rĩu agĩũka rĩ, kĩndũ mweri 4, ngĩkĩmwĩra arĩa mandĩhagĩra nyũmba rĩ, matirĩ marandũmĩra kĩndũ rĩu tondũ rĩu kũu nĩ gũteng'erania nani. Haya, mbere ya tũkinyĩte hau ha nyũmba rĩu ngwenda gũkũria kĩũria kĩa mũico. Rũgano rũu ruothe wakorwo ũgĩtũhe rĩ, kĩũria gĩakwa kũrĩ we nĩ atĩrĩrĩ, ndwaconokaga ũgĩka maũndũ macio mothe wĩna kĩremba? Rĩu rĩ, mũtugo ndũrĩ ndawa, ndũngĩconoka. Atĩ ndũngĩka atĩa? Ndũngĩconoka. Thĩna nĩ ũrĩ thoni. Rĩu tondũ gĩtonga gĩkĩ kĩna mbeca rĩ, na niĩ ndĩrauga nĩ ndagwĩra, ndĩrauga nĩ kĩrwaru rĩ, nĩ ndagwĩra gĩtonga kĩna ngari rĩ, okaga ta kĩrĩa ta thabarĩ 5 gĩtaro rĩ. Aroka kũrĩ we? Ĩĩ kũnjetha atangĩgĩũka gũkũ, atangĩgĩtĩkĩra gũka gũkũ ona niĩ itangĩagĩtĩkĩrire oke gũkũ. Nĩ gĩtonga gĩa itũra wahĩtũka gwĩtagwo Gatũndũ. We ndwaconokaga na kĩremba? Ũragĩconoka na wĩna thĩna. Hĩ, kaĩ thĩna wĩ thoni? Ona ta rĩu hakĩrĩ mũndũ wahũrĩire thimũ akĩnjĩra. Akwĩra atĩa? Atĩ nĩ arĩũka akombore nyũmba Mũrang'a tondũ kũu gũtingĩgĩkinyĩka. Akombore nyũmba eke atĩa? Atĩ eke atĩa? Ah, no ngũgĩ rĩngĩ nĩ waragia wana mũno. Rĩu tondũ rĩu ngĩũrire atĩrĩrĩ, ndĩrakũria atĩrĩrĩ wa mũhu. Atĩrĩrĩ. Ona niĩ ingĩkiuga nĩ ngũthiĩ gũkombora nyũmba Naikuru. Tiga Naikuru, ũngĩthiĩ gũkombora nyũmba ĩ, mwĩna mũtumia rĩ, na mũrĩ marĩa mwarĩtie nake thimũ-inĩ rĩ, mwathiĩ gwĩka atĩa mũrĩ arũme rĩ? Ĩĩ, mũrĩ arũme rĩ tondũ nĩ mũthire nyũmba. Ehe. Akwĩrire nĩ ũkakombore mũikarage nake kũu? Ti gũikara. Ĩĩ, nĩ atĩa we nawe? Niĩ tondũ ndĩ mũhonoku niĩ ndikwenda gũkĩria ndeto hau. Githĩ ndiakwĩrire mũndũ ahonokia a kanitha ici ingĩ, ngĩkwĩre Ngũgĩ, mendaga kũmenya akũrinũ kana nĩ mekaga ũndũ ũcio. Mũthuri ũcio arumaga andũ mũno, nginya ngui gũtirĩ ũndũ atane. Ngĩciarĩtwo akĩnyonaga. Ĩni. Ũragĩconoka rĩu ona Kaya akũrinũ amba ũtige ta rĩu ũngĩenda kairĩtu ĩ, nĩ tuge na ngerekano ĩ, Ngũgĩ rĩ, na ti kahonoku tondũ akorwo nĩ mũhonoku nĩ agũkwanĩka ĩ. Na tondũ wĩ wĩra gwa kameme rĩ, ũtangĩmenya ũrĩa ũgũgathiĩ na wara rĩ, nĩ karagwĩtigĩra rĩ, nĩ to mũhaka rĩu ũkĩmenye ũrĩa ũgũkahenia. Ĩĩ nĩ rĩu ũcio rĩ, ekĩrĩte thimbo haha, ndũgecirie atĩ kwarĩ kwega. Na arĩ akĩrĩ mũici arĩ a mĩcinga for two brothers, nĩ wamaigua? Arĩ 42. Akĩnjĩra ndũmĩrwo nĩ mwanake waku Nairobi ĩ, riboti rĩ, ũnjetere hau hakwa njũke ngũhe, itakĩrĩ mũndũ mũkĩgu. Thimbo ĩ haha, akĩ ndingĩtĩkĩra. Akĩnjĩra wa maingĩ, mũramenya ũndũ ũngĩ, ndaingĩra ngĩti nĩ ya ngoroba ĩmwe ta kũu njikaraga no tũu tũtikĩrĩ tũthaka ta twake. Marĩa ndoneire kũu ndarĩ wakũragithio nĩ mũka, tumia mbũri tiga rĩu, agĩkĩnjĩra hand check kũu ndaumire thaa 9. Hand check? Hand mpaka che nginya rũciũ kĩroko. Rĩu athuri arĩa akũrũ manjĩra nĩ maranyenda ĩ, Ngũgĩ, ngamera niĩ ngari ya gũikia ndikwenda. Nĩ ndaikirie ĩyo. Kogĩthekire atĩa? Ũgakorwo na indo. Haya, rĩu rĩ, karia gatũrĩkĩrĩrie. Rĩu rĩ, waiga ndenda tũrĩkĩrĩrie rĩu ũndũ ũmwe ũbatiĩ tũkũbatiĩ gũkwĩra nĩ no rĩu kĩhonokio nĩ ũrũmĩtie wega rĩu. Atĩ kĩ? Kĩhonokio ndũkĩrũmĩtie wega rĩu. Rĩu ndagĩkũrire na matikĩrĩ na bata nani rĩ, ona akorwo mena bata nani rĩ, niĩ itakĩrĩ na ũhoro nao. Na kũu kwa mũthee nĩ metigĩrĩte matingĩũka kũringaringa mũrango. Na mũndũ angĩringaringa mũrango ĩ, nĩ makĩũĩ we nĩwe ũrĩhaga nyũmba. Rĩu maigaga nĩ niĩ ndĩhaga nyũmba. Maugaga nĩ ngũgwaka bebe. Mũirĩtu aratinda akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrire mũirĩtu ũrĩa. Arendaga atĩa mũirĩtu? Mũirĩtu ũcio kĩrĩa aranjũragia kaĩ ũtagĩũkaga ũkĩndehere gĩa kũrĩa. We no ũhe kĩrĩa mũirĩtu wambaga hitho yaku ũmwĩre kĩrĩa ndĩnakĩo wĩnakĩo. Arendaga atĩa kaĩ aranyenda mũhiki ũcio? Ti ũguo. Acio marĩ Nairobi makanyonaga twĩ nawe. Atĩ twĩ na kĩ? Twĩ nawe. Makiuga no mũhaka rĩu marandĩkĩtwo kũu rĩu ũcio e Gacarũ. Nĩwe ngũkwĩraga nyina nĩ anyoneire mũgũnda ĩka ĩmwe. Mirioni ĩmwe na nuthu na 500 no ngĩrwo kwĩna mũthanga na ngĩmwĩra rĩu no thire kuona mũgũnda ũcio na rĩu mũgũnda ũcio itakĩonete mũgũnda ũcio rĩ nĩ ndokĩte kwĩ mũthuri wa itũra nĩgetha amenye ũrĩa Mary augire atĩ ĩke ĩmwe no yambe ĩkiume rĩ rĩu kana no ĩkiume nĩgetha ngĩgũra mũgũnda ĩke ĩmwe. Mũthuri wa itũra anjĩrire ingĩũka tuonane na headman rĩ o matiũĩ mwarĩ wa maitũ niĩ nĩ manjũĩ nĩ niĩ moĩ nĩ niĩ ndĩna mũgũnda. Rĩu ona gũkũ indo ikoragwo irangĩrĩtwo nĩ andũ a itũra tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta kĩndũ githĩ ndũraigua ngĩũka makondo. No tũthiĩ twethe tũthiĩ nawe tũmwethe mũthenya ũmwe. Aca niĩ kwa Mary ndingĩthiĩ tondũ nĩ athũrĩte mũno kũu anake ake ona no mahũre ona wĩho rĩ niĩ ndingĩenda gũthiĩ kwa Mary. Mary agetwo igoti-inĩ ingĩona mũgũri wa mũgũnda ĩka ĩmwe rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo igoti-inĩ nĩguo agetwo igoti-inĩ. Okay, rĩu rĩ waiga thaa ici rĩu ndũrĩ ũrarĩha nyũmba. Ndirĩhĩte nyũmba ona gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa kũu githĩ ndũigua mũirĩtu ũcio aranjũragia kaĩ ngũgĩa ta kĩrĩa aroka kayokaga ngamwĩra atĩrĩ hĩ kaĩ agĩũkaga atarĩ na ibata anjĩtaga ena ibata. Nĩwe andũ me maũndũ maingĩ mũno. Rĩu mũirĩtu ũcio e Gacarũ rĩu nĩwe werĩte mami wao anjethere mũgũnda na kũu. No ũcio ũngĩ nĩ wa Kangarĩ ũcio ũrakwĩraga atĩ nĩ arakwenda. Ũcio ndendwo nĩ mũirĩtu wa Kangarĩ? Ĩĩ nĩ wa Kangarĩ. Kahari arendwo nĩ mũirĩtu wako? Atĩ? Kahari arendwo nĩ mũirĩtu wako? Ũcio etagwo Reco nĩ wa haha Gatitũ no ndikĩũĩ kũrĩa akĩrutaga wĩra. Rĩu ona ndathiĩ rĩ ndigũkĩra Macĩtuma na Ngũgĩ ũgũkĩenda njokie riboti atĩa? Ũkwenda njĩre Karĩ wayo ũranjohithanĩria. Ndigũkuohithanĩria tondũ nĩwe wanjĩraga ngwĩre nĩ arakwenda rĩ nĩo manjĩraga rĩ. Ĩ kairĩtu karĩa Thĩka kaugaga nĩ karakwenda rĩ kanyitirwo gakĩohwo tondũ gatihũragĩra thimũ kana nĩ atĩa gwathire. Gatirĩgĩte kũhũrĩra thimũ. Niĩ ndiko nĩwe meraga niĩ matinjĩraga. Maragĩkwĩra atĩa na matikĩrĩ na namba yaku. We nĩwe meraga? Rĩu ũcio rĩu tondũ nĩ tũgũkĩ tũkoragwo tũbiri na airĩtu twakĩarangia rĩ akĩnjĩra hĩ ĩra Ngũgĩ kĩrĩa nĩ ndĩramwenda. Rĩu airĩtu matikĩrĩ Aranyendera kĩ nĩkĩ arenda ndũkĩnjĩre we ithe tuo mwaragia nake. Rĩu wona ndathiĩ wona ndakĩmwĩra tuma nawe rĩ na riboti nĩ ndagĩkinyia rĩ nake Reco tũkonana nake niĩ ndikĩũĩ kana arutaga Reco nĩ ũkũmwĩra nĩ mũndũ wake nĩ wamwĩra? Ti mũndũ wake maugaga marenda kuona Kahari na arenda marie na Kahari. Nake ũcio ti ũcio rĩu wa Kambiti ũcio nĩ wa Kangarĩ rĩu ona kĩrĩa tũgũkĩonana nake hwaĩ-inĩ. Okay, thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ njũĩ nĩ ũkũhona. Mũrori wakwa wĩtagwo Wamuhu. Wamuhu tumanĩtie nake kũndũ kũmwe kũnene mũno. Ũngĩririkana harĩa twambĩrĩirie nake nginya hau ũguo tũkinyĩte no tũthiĩte oro na mbere. Tũmwendete mũno tondũ nĩ atũheaga ng'ano cia mwanya mũno na nĩ athũire ũhinga na aragia ũrĩa kũrĩ na nĩkĩo gĩtũmaga twage kũmũtiganĩria. Na tũgĩũka gũkũ ndarĩ na bamĩrĩ na nĩ twatuĩkire bamĩrĩ yake na nĩ ũmwe witũ na nĩ tũgeragia kũmũnyita. Nĩ njũĩ nĩ agĩte na macambĩki maingĩ mũno arĩa mamũnyitagĩrĩra. O toguo ũraiga Wamuhu thaa ici kahinda-inĩ gaka tũrũgamĩte nake kũu aikaraga nĩ tũgeragia kũmũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkĩo njikaraga ngĩkũheaga namba yake mũtumia ũyũ tũmũ support nĩgetha no mũrĩhĩre nyũmba no mũikĩrie gacukari no mũhe kamũgate kana mũhe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha ũmwarĩrie. Na namba ya Wamuhu ĩkoragwo ĩ 0700 47 42 29. O rĩngĩ ũmũkinyĩre we, ithuĩ ti ithuĩ ũgũkinyĩra, ũmũhũrĩre we mwenyewe. Nyendaga kuga ũguo nĩgetha akamenya we nĩwe ũmũhũragĩra direct ũkamũikĩria we mwenyewe, niĩ hatirĩ kĩndũ njoyaga gĩake. 0700 47 42 29. Ĩyo nĩyo namba ya Wamuhu. Waikara ũkĩmwaragĩria ũkĩmwaragĩria, ũngĩenda kũmũria kĩũria, ona maũndũ mau waragia angĩkorwo nĩwĩtĩkanĩtie namo kana ndwĩtĩkanĩtie namo, mũhũragĩre thimũ ũkamũria nĩgetha mũkaranĩrie nake, mũkahota gũcokanĩria na maũndũ maku mothe makorwo me mega. Nĩrabatara kũrĩha nyũmba, nĩrabatara kũrĩa, nĩrabatara gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na itanya ritũ nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya ũmwe maũndũ no magathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Hau nĩndatarĩria wega? Nĩwatarĩria wega. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Nĩ tũkenaga mũno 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 makĩria. Wamuhu, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ no ũgĩthiĩte oro wega na no ũrũgamĩte na nĩ ũrathuranire na Ruto wa president waku ndarakĩingĩrire. Nĩ tuo ũrakĩendaga. Rĩu rĩ, mũnene aumanaga na igũrũ kwĩ Ngai, tondũ niĩ ndamũrirwo ndĩ nda ya mami, no ndiamenyaga. Rĩu twakĩaragia na kũrĩ nũ ngakĩrwo mũndũ amũragwo e nda ya nyina, tondũ onani rĩu every morning nĩ ndĩreraga Ngai, nyita Ngũgĩ na guoko gwaku baba, ũmũrehe gĩtaro na gĩthagathago. Ngamwĩra ingĩaga kũmuona gĩtaro gwakwa, ndaconoka nĩwe waconoka. Rĩu nĩ ũndũ ũcio. Na nona Ngai nĩ akĩndehire. Nao andũ a kwanyu manjĩraga atĩrĩrĩ, matirĩ ũhinga, na makauga manyendete nginya ona arĩa marĩ Amerika, tondũ ndirĩ ũhinga. Rĩu ona andũ a gũkũ gĩtaro mathũrĩte tondũ ndirĩ ũhinga. Atĩ ndirĩ kĩ? Ndũrĩ ũhinga. Ĩĩ, rĩu nĩ ũndũ ũcio kũgagaĩrio mũndũ indo cia ithe rĩ, na indo icio ona wagagaia mwene rĩ, nanga no kuoya kĩndũ. Rĩu ona mũirĩtu wa Kĩmotho rĩu ndakĩonire akĩnjĩra, "Cũcũ, surununio mtungi ya gasi na watu wa Kameme." Ngĩmwĩra ĩĩ, atĩ nĩ awonire. Athomagĩra kĩrĩa kangĩma. Haya, thank you Wamuhu, nĩ twakena mũno na Ngai akũrathime. Nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũrĩũka ũtũhe rũgano rwa ũrĩa warutirwo kĩremba one day one time. Nĩ tũrĩũka ũtũhe rũgano rũu wega kahora. Kĩ ndakĩrutirwo na magĩthiĩ nakĩo na ngĩgũra kĩngĩ rĩ. Rĩu nĩkĩ kĩrakũgia? Nĩ ta ũrĩa mũtumia angĩkũnyita Ngũgĩ. Na ngana mũkĩrĩ harĩa bendi. Mũtirĩ bendi? Ĩhĩ, mũtirĩ harĩa gĩtanda-inĩ. Angĩkorwo aikarĩte harĩa bara-inĩ rĩ, agwetereire rĩ, agĩkũnyita akũnyita atĩa? Ndakũnyitĩte. Gũkũnyita hapa kwa hapa nĩ agũkore mũrĩ ũrĩrĩ na mũtumia. Kũu ndikanetĩkĩre. Ha, ona ũngĩmenya hena mũndũ ndũkagerie kũhingũra mũrango. Mwĩre ũgĩũka gũkũ, niĩ ũkamba before gũka ũkahũrĩra thimũ wĩ rungu rwa watho wakwa, tondũ rĩu wamuonia atĩ agokaga atarĩ kĩrĩa, atakũhũrĩire thimũ nĩ egũkũnyita. Na wĩcungage o mburoti ĩyo ĩrĩ nĩ egũkũigĩra kĩrĩa macaidi magũgũtuĩrĩria akauga we nĩ ndĩgũikia kanyamũ we ta nyitĩra. Ha mũtumia athecete mũtumia maumĩte kĩrabu gĩtagwo Kahĩrĩga haha Kahari. Wakĩigua? Wa harĩa. Nake ũrĩa onirio nĩ mũrũme, oire ũyũ tondũ nĩ mũratawe akĩmũtwara thibitarĩ. Nake ũyũ nĩ oire ngari oka, agĩũka akĩũria ciana ĩ, nyũkwa arĩ kũ? Ĩhĩ nĩ hĩndĩ akinya ĩ, ogotho harĩa ũtahuana haro. Mũrũme arutaga wĩra gwa kanjũ, rĩu koguo harĩ ũgwati. Ona ta rĩu ũrona njikarĩte kũu kũrĩ andũ maturagia icũcũ, kĩrĩa makĩũĩ kũu kwĩ mũkũrinũ na gũtirĩ mũkũrinũ ũngĩ kũu njikaraga. Ciana ciĩ kũu, ciikarĩte kũu imenye cũcũ ũrĩa ekaga. Ona ndatinda toro matingĩthenyũka kũu na gũtirĩ ũnjinũraga kana kũnjĩra kiugo kĩũru. Ngĩrĩ na mĩtugo mĩega magũkĩnjĩra kiugo kĩũru nĩkĩ? Ĩ rĩu ũrona ta ngũthiĩ kũhingũrĩrwo nũ Ngũgĩ? Haya, thank you. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũtũanĩte hamwe na ithuĩ na gũthikĩrĩria. Rĩmwe nĩ twendaga gũthikĩrĩria ng'ano nĩgetha tũkaigua ũrĩa maũndũ magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩ happen. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Na nĩ ndĩrakũririkana rĩu we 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 ke ngwĩre. Wenda gũikara nyũmba cia gũkombora, we nĩ ũrenda gũikara hau ũguo. Tondũ Promito Sacco marakwĩra atĩrĩrĩ, we ndũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũikara nyũmba-inĩ cia gũkombora. Mbeca icio ũrĩhaga landlord waku no ũrĩhage nyũmba ĩtuĩke yaku. Teka mathaburo manini tu, kuma hĩndĩ ĩrĩa wambirie kũrĩha nyũmba rĩ ũrĩhĩte mbeca cigana? Can you imagine korwo wathiĩte gwa Promito ũkamera magwakĩre nyũmba, ũmarĩhage oro kahora oro kahora. No ũkorwo mĩaka ĩyo ũrĩhĩte nyũmba, nyũmba ĩyo ĩngĩrĩ yaku. Na nĩkĩo Promito Sacco marakwĩra atĩrĩrĩ, ũka tũgwakĩre nyũmba. Twagwakĩra nyũmba rĩ, mbeca icio ũrĩhaga landlord ũtũrĩhe. Marakwĩra atĩa? Ũrabata gũkorwo wĩna kĩea, wakorwo wĩna kĩea ũgathiĩ ũkamonia kĩea gĩakwa nĩ gĩkĩ. Mũkerana mũgwakĩra bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ, bedroom ithatũ, bedroom ithano, mũkaiguithania na ũrĩa ũkwenda nyũmba yaku yakwo. Ũkamera rĩu ĩyo rĩ nĩyo ngwenda mũnjakĩre. Magagwakĩra na mbeca ciao, ũmarĩhage o kahora o kahora. Kũringana na mũigana wa nyũmba yaku. Ũndũ ũmwe ũrangenia wĩgiĩ Promito Sacco rĩ, maraka nyũmba kĩea-inĩ gĩaku, na magĩaka rĩ, nĩ marĩkũ update oro mũthenya oro mũthenya. Nyũmba yaku twaka kothi 2 ũmũthĩ, kothi 3, ũkona nyũmba yaku ĩgĩakwo ĩgĩakwo nginya ĩgatuĩka ya kũrĩkĩrĩra. Warĩkia rĩ, ũkamarĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ ũtarabatara gwĩtigĩra rĩ, maragwakĩra na mbeca ciao. Koguo mbeca ciao rĩ, nĩo megwaka nacio. Koguo ti ndũkuga atĩ hena kĩndũ maragũtunya, maragwakĩra na nyũmba na mbeca ciao kĩea-inĩ gĩaku. Koguo we gũtirĩ kĩndũ ũrabatara gũte. We wĩ nja ya bũrũri na itanya rĩaku nĩ gũkorwo ũgĩakĩrwo nyũmba, handũ ha gũtũmagĩra mama wanyu na guka wanyu mbia rĩngĩ magũthiũkia magũthiũrũrũkia ũguo, aca. Ĩtĩkĩra kwaria na Promito Sacco kũhĩtũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku, ũmorie ciũria, ũmorie mũngĩnjakĩra atĩa bedroom 2, no mũnyakithie nyũmba cia gũkomborithia, mwaranĩrie hamwe nao nĩgetha ũgĩe na information ĩyo makĩria. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũtwanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwarĩria na hĩndĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Ngai akũrathime na agwĩke wega. O nginya hĩndĩ tũkona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Thank you. God bless you.